Aini aya eri Kuruga wa Wanjiku na Mzima aria marathie na mbere kuhura show nguthi muno ni undu wa rwimbo ruria mainite hamwe rwa kuga ati maisha no maya na nyondo ithambio na ihakwo maguta. Eri aya ni mathiete na mbere na kuhura show ciao no magatuthura ndereti ni undu wa mbica iria iragikorwo igikinya guku nenda-ini ikionania eri aya makuhaniriirie biu makihura show ici maita maingi makimumunyana cia mwena. Kuruga na Mzima marari na show mabatha na thutha ucio ni marakorirwo magiikia mbica icio guku nenda-ini no maratuthura ndereti nene muno na mashabiki ao. Mashabiki marakorirwo makiorota Kuruga makimwira ati ndakariganirwo ni ari mutumia na maragikorwo makiuria Mzima kana ni araririkana undu ucio makira eri acio makorwo magitariria kana mburi ni yunite kuguru. Bernard ni aragikorwo akiuria both Mzima na Kuruga kana mari sure ni mekaga maundu mangi beyond performance ici ciao no ngeragikorwo akiuga ati nowadays maundu mahana ati mundu no kuoya muthuri wene na agakorwo agitia nake guku nenda-ini na arakorwo akiuga God have mercy to the world is coming to an end. Koguo Mzima ni arakorirwo akiorotwo akirwo ati ni ayukitie Kuruga wa Wanjiku kuma kuri muka na no guceneneka araceneneka nake guku nenda-ini agitua ati ni show marahura. Patrick Mburu arauga andu aitu wendo ni wa Ngai, thikiriria inde mwere karugano ka muiritu wetagwo Mzima kuonekia mbogo kuria girigiri mwena wa Naikuru. Woi makiendana tukionaga otare itheru. Njoki Kiaria arakorwo akiuga kwani mulikuwa serious kuhaka maguta pio na arakorwo agitheka. Koguo mashabiki nimerete Mzima na Kuruga wa Wanjiku makorwo makiyumiria jukua-ini matariria kana ndeto ici ni ithiete makiria wa go perform kuona ni marakorwo magikuhiriria muno kana magikuhaniriria muno na mwena uyu ungi makiuga ati ni moita mashabiki ati Kuruga ni ari mutumia. Koguo matra understand ndeto ici ndiona ni ngwenda kuigua kuma kurio kana hihi maundu ni magikinyetie ati we have a new couple in town. Make sure you turn on your notification or subscribe to shamania in our next one.